Kamusere. Ukurikire kwenda? Ni urorio kana ni ka beef kana ga guku. Uria ka beef kana ka guku. Yo kuga ki? Ka guku uguo na kamusere uguo. Wasoko kamwe ati gutheka. Nderi aria gonderi. Ka Del Monte. No nderi ni nyoni. Nderi ni nyoni. Yengi garo nderi. Gutha nderi ngima. Gutha nderi. Ngacoka guthwo ki Del Monte. Riu reke gikuire. Ndatetekeire muno ku ngithie tondu ndiamenyaga atiri no njitie kihuiski. Muna korohetwo provision iyo? Ni no witie. Riu ngithie ndatigiikire muno ngigua atiriri. Nikia mataratu ne njohi tondu hindi yo ngithi Kataro ri ndaguthitwo njohi nyingi muno ndege-ini yari hau. Riu ngirigwo ndege no kai tari no ndu irauga. Kari ndege haru. Ona tikoara ndarigotera ona nyingi ko iho ri kaitaro na mundu reti gwize kumbe kwina andu maetie na hau na ndiramenya. Riu riu tumari tugerie kiuga ati nani tukumubangite ku ndege-ini ni mugitugirwo wega gukigite nginya muguthwo nginya makiri uguo ngamate itanakiona ndegwa gikinjira atiriri baba Shiko ikinjira atiriri ati wajamani motanetia we ngemera atia nane guo theneke nane nane guo ndiguthithitie juice nitugikaranga ndakugeithia murori wakwa njoka kunyita ogeni thini wa tafari ta muthenya umuthi ni mioko wako ni tinamba kuro kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetago nguhu wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigu uratwamukira imwe kwa imwe kumagia Golden Palm kura Golden Palm ni kundu kwa muno ngikuhuruke na family yaku na arata kuri ni kundu kwega ni ureka wone maundu maria tukwiraga at least ukorwo kiona uthaka wa guku tukurehagera tafari cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagera maundu maritu andu makoragwo magiri thini wa uturo kuna ndogi moka kuiturura guku kuna ndogi moka ukena guku ni kigutumaga tututhe muri family the only family with the positive vibes gakunyitoge ni thini wa tafari ta muthenya umuthi we mwega mwiroreri wa tafarire ya ngugu wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no umuthi ni njerete guku gwa Terrain Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndauthiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndindagia na mweka wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uria Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria Ramini haria ndorota ni ndrona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mheshimiwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika no wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Terrain Africa ati haha hena mugunda mwega mugunda uyu ni flat mugunda uyu wina mai mari haha oguku kwa mheshimiwa na mugunda uyu wina red soil ni uramiona na ngemiorota uguo kwina red soil uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 350 wona wekira deposit ya ciringi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6 aikoni ukuriha deposit ya ciringi 100 ri mugunda wa 350 ni ta kuuga atia watigia 250 ni ta kuwe ni ta 50 uririhaga o pole pole na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free ugo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya nino nyende kuringiriria especially andu aria moi ni tumeragira tundu na customers aitu Promito aikoni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega please no consider gwika uguo namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria aikoni uretha kamugunda gakuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tufuri taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tufuri ugacoka ugoko koe kana na kundu guku develop kwa mheshimiwa ni haha thutha ndona mici iganona
mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu aya ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno icon wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hani handu consider hega muno kaiwa moya murathime na mwike wega asanteni sana. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno twina Wanja Asali mwenyewe yenyewe wanato mwenyewe asali yenyewe ndio ndio winete rwimbo urainiria aiki marahura mando dosai rwimbo ruru aruta rwa githweri Mombasa ai tondu ndio waruo na rwimbo ru no ndaru no ndio marahiuria mando dosa hau mando dosa no kiona ni ndiahiurie tondu kire nari akuhiu wende we itikirire ai ndi hausa hau ri ndethire andu mena muriini ni kwirorera ni mundu akoragwa practice no Riu we ukiona we andu ni gukorwo matrinitwo yo train gũcia no keo toria ni ndina mugambo no mena iheo cia kumainia tondu rucio we urakira barakeiria kuiria ni iheo ndona riu we muhere no nginya hote kuria no nyingi hari angi mena mona ni momu matangithi kundu ora kwa ndungihe indo ciothe ona Ngai ndagikore mukigwa kiumbirira maundu bothe hari mundu umwe ndio gitundinda no akira ni ndairwo mugambo gicoka giguthwo githuri riu na guko thutha ngirwo atiriri kuu ni witurire ndirwo atiriri kuu wanja witurire ndio kana kuhota ni gwetha Riu we o mundu akorwo mbitwo na maundu ngurani ngurani o mbitwo na maundu ngurani ngurani na kuringana na we ri we ni uko wiganire no guo wega tai utagiturwo ati tondu nduri ningiona manene ni manogagia mundu tondu ona njigagwo mathambagia atia no na gukumbere no ni kuhota gukumutho au ona kwaneneha guku thutha gucoka ngumuthi atia ria kira hau ngoge witũ maundu mari okuo gucioneke mwini aigite atiriri ni ati we erihire uraririo ni cumbi urari ngima na cumbi kuno uraria na nguku ni kwira mundu burathibera githuri no ti burathibera na kwira ngiwirira thutha na githuri ndari riu no mahe mundu wendaga giki kinene ati akomera hau ni taga piro akauga ni ta piro no ire ati o wira ungi no ire o wira ungi waki hau tigana naho no mwene uwi kujita tozia mwana maundu ni maingi ethi maundu maria andu mekagira wehingirite andu no waki marorutwo theri-ini ni kumaka mungimaka riu atarajia kwenyitirire oiyo aigarĩ gapiru acokia mwĩre atĩ acokia thiĩ nyingĩ gwĩ tũgoci auga agĩtagwo kĩgondoro endaga ota kĩu kĩgondoro ona ndĩmwĩraga ũngĩgetha mũiru wethe mũndũ wĩna kĩgondoro ndũngĩmaka kũgetherwo mũiru rĩu na nĩ twamenyerie maũndũ maya kuma tene kuma rĩrĩa twamonire kuma tene no thaa ici ai maũndũ acio marethaĩte nĩ ũgaikara no gaikara expectĩte kĩũndũ gĩothe no kĩhappen ũgaikara ngoro yaku ũhoreirie ũgaikaria ngoro yaku ĩhoreirie mũtũrĩre ũyũ ndũrenda ma pressure mundu ucio ngioka anyitĩirie mundu kumwĩka atĩ nĩ kũingata gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka ũyũ ndũkũmwĩka na nĩ decision yake eka ndũngĩmũingata nĩ rĩu tie kĩũrĩa gwĩka nawe wĩke ũrĩa ngoro yaku ĩgwĩka bathe ũrera mũndũ ikara wĩharĩirie tondũ rĩrĩ maica maya matirĩ na season ĩngĩ ũngĩtara mũndũ aingĩra kĩhiko-inĩ thaa ici ũngĩamba kũmwĩra atĩa aikara kĩhiko-inĩ no agaikara etarĩire atĩrĩ anything can happen kĩhiko-inĩ kĩu anything can happen tigũikara atĩ ngoro yaku atĩ nyingĩ atĩ yothe ĩrĩ o hau gĩkĩ ti kĩa manju nĩguo ũrenda kuga gĩkĩ nĩ gĩkũrũ nĩ gati kerũ ona mũbuto ona toguo ũrakĩngenia haha ũguo ĩno nĩ burĩya twatiganire na tũrombo nĩwĩ karombo nĩ karĩkũ kamũbuto kĩho twekĩraga ũũ karĩ gataiti abu nĩ karĩ na kamũcibi gagũkinya haha nĩ wakoĩ we aca ndiakoĩ
Ndugakoi atia. Kari na kamucibi ga. Kari na kamucibi urakinya na ukiarukia kiratu karathi tari kabranda karakuhe iguru. Riu turekira iciburia. Kurigwo twana na mahinda. Riu giki riu size hanite no ta njohero. Ni karombo. Riu reno rive. By the way ndionire riri. Muthenya muthite kanitha njikaite haria thutha ri. Ndirona mwana kina gicwiri kinene o toguo yaku ihana. Acoka agekira macati maria marekagio na kimubuto kibagi. Muno cio rakire very smart muno. Muno. Andu acio ndakwira thiku ici mundu araikara na uria kwenda tondu o mundu acomokana ngoma ciake. No gicwiri kiu no gikorwo kihithitio maundu mangi au ecitie no smart. Ndigwa ni urathie uguo aina mihero kaigua ta bangisi ya gwa kanitha. Bangisi ya thanda na kanitha-ini. Amba utugeithie ri tondu ruratugeithia, amba utugeithie. We mwega mwiroreri wa. We mwega mwiroreri witu. Ithuĩ tũrĩega na no tũhoreire gũkũ. Ĩni. Njũria atĩrĩrĩ UK kũgeithanagia atĩa kandu na mũndũ athiĩ handũ nĩ ũkĩmenya nginya ngeithi. Akĩrĩ o Gĩthũngũ akĩrĩ o how are you ũrakĩgeithia ũna andũ othe nĩ Gĩthũngũ. Nĩ Gĩthũngũ kĩrario. Hi, how are you? What's your name? Umĩte kũrĩa na andũ. Ndakorire nginya Gĩthũngũ na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ. Rĩu ũraragia Gĩthũngũ? Ndaragia Gĩthũngũ throughout. Yes. Nĩndonire mũhiki wokire gũkwĩra atĩ anga ũhoro wa venue na kĩna kĩuguo. Rĩu rĩ mbere tũkinyĩte hau rĩ gũkũ nĩ tũrĩ arata ena mũrata wakwa mũno wĩtagwo Ian na Ian nĩ akoragwo na kambuni ĩtagwo Marvel Hill Safaris. Wow. Na kambuni ĩbangagira andũ gũthiĩ thabarĩ. Tarĩu toguo ũrathiĩte rĩ Marvel Hills no gũbangira megũbangira thabarĩ mamenye ongorwo kũhũthĩra ndege nĩo makũbukire kũrĩa ũgũthiĩ gũkoma na taxi angĩkorwo nĩ taxi ĩgakuoya angĩkorwo na batara tour guide ũkaheo tour guide nĩgetha matukũ marĩa mothe ũgũkorwo kĩrĩ kũndũ ũgũkorwo gĩteceka. Marvel Hill ĩyo ndĩ kĩndũ areni na mũndũ wakwa kũrĩa ũguo Masai Mara. Bathe no gũthiĩ Masai Mara. Atĩ kana. Andũ reke ndĩmwĩre tũbangire niĩ nawe na mũndũ ũgwĩtwo Nyoko na nani ni tuthie tugengare kuu ithuĩ tuigue ũhoro wa ithuĩ tukahe andũ ũhoro wanja kuu umenye kuu andũ mangĩonana kĩmwĩrĩ mahuti-inĩ akĩrĩ wega mũno. Ũrauga atĩa rĩ Ngai ndũrĩ waikara ũguo kaigua mũrĩ ũrĩa wakoragwo gĩcagi-inĩ wa mahuti-inĩ. Nawe ũkĩrereirwo na gũkũ atĩtie we mũndũ ũrereirwo Nairobi ũrereirwo mboco-inĩ na gũkũ ũguo kĩrĩa rari gwĩtagwo atĩa kũu kwanyu ndũramenya ndũramenya ũrereirwo rĩari kwanza ngurumo-inĩ harĩ ũguo kĩanda tiatĩtie ũndũ ũtoĩ. Rĩu ũrenda gũtua atĩ Masai marĩa ũguo mũkĩhũgaga nyamũ ũrĩa cia mũrĩ ũrĩa ũkũigua rĩu wana atĩa. Rĩu njũria atĩrĩrĩ UK kũrahanaga atĩa? Kũrarĩ kwega mũno tatĩ tondũ ũndũ ũyũ wambirie kũngenia o rĩrĩa ndonire visa nĩ uma. No nĩ ũrathiĩ nja ya bũrũri hĩndĩ ĩngĩ? Nĩ thiĩte Dubai, nĩ thiĩte Qatar, no ndiagĩthiĩte nona rĩu kũu UK nĩ bũrũri ũmwe ndĩratũire ndĩrirĩirie gũgathiĩ. Nwanyita rĩu kũndũ kũu no njokerie kwanza mũndũ ũmwe wĩtagwo Lucas Gatho mena Lady K na BK tondũ nĩo manjĩtire kũndũ kũu. Wagĩkorwo nĩ moĩ ũrĩa mekire nĩ kũnjĩta kũndũ kũu tondũ reke ngwĩre kwĩganithia kũrĩa ndĩganithĩtie gũkũ Kenya. Ona nĩ gũcenjeirie mũtũrĩre. Rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩo makũhũrire nĩ thimũ mũndũ ahũragĩrwo? Nĩ thimũ yokire ĩrwo nĩ nda rĩu ndigagĩ no ũrĩa gũka thikĩrĩria gũtwara mwĩrĩ ũkinye hau ũgĩrwo na ngari ti ngari nini mwĩrĩ ũkoyo airport thaa iria ciakinya ati ngari nini ngagĩrwo na Range Rover ngagĩrwo hau ngatwara accommodation mũndũ gũthũi kuga tu mũndũ gũthũire no ta mũrogi ndũgathake na Ngai akwĩra mũndũ gũthũire no ta mũrogi nĩo gagũtwara kũrĩa ĩno nowe. Rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu ũkĩambia kwĩharĩria? Ngĩambia kwĩharĩria kahora na kabisa gaka ko tarakiuga nĩ ũrĩ mũthuri wamba gũthiĩ kũrora ndagĩtwo ndinetwo na mũthuri ndetwo ndĩ wiki kwanja kũmera nĩ ndĩ mũthuri nyingĩ marengere gĩkĩrĩa harĩa manje atĩrĩ nĩ tũĩ nĩ ũrĩ mũthuri nĩ tũĩ nĩ mũini no nĩwe tũrenda rĩu makĩnja rĩu nake rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu mũgakũrũkwo nake rĩu kahinda ũyũ wothe wambaga kwamba kwĩrũĩrĩra ũkamenya atĩ kanyambe nginyie magũrũ makwa kũrĩa kenyambe ngone ũrĩa kũhana handũ ha ngũingĩrie ho nyingĩra niĩ nĩmwo nĩ gũthiĩ rĩ
Kenya benginyie maguru makwa ku ni riu visa waheo riu kimenya ri muthii ngimuthii riu twanjirie na muthuri kwanjia gubanga indo kumania na nau ngimwira Ngai ni ndirathie aikara ngogo ngamuririkania ko tararika ndirathie ona kenda muririkanagia maingi ona guo ndaikara ngandika kamutararika ndirathie ndamwira rucini ni urarika ndirathie riu ri muthenya ugigikinya wa kungu wawe kinya tugikihariria riu nie wa mbere ni ngiamba kwira ni wamenya rurathi na DJ Dibul ni ndoi tondu ni manjirite ni manjirite ni turathi na Dibul tondu ona embassy twacemanirie na Dibul ku akijuri wanja kari kurathi ngimari ndirathi ngemisia UK riu hau niho njirire ke aya uguo ni urathiaga ngimari ni twacemanirie na tukiaria nake after hau ri akenja no visa yaku ndi nyumu ngima yakwa ti nyumu ni ngukite kwamba wika 1 2 3 aya very aiko yake ni nyumu mbere uguo ndamenye ndi sure Dibul ni ego no ni ri ndi sure to yakwa ti nyumu no yagecoke kiuma kwi ona Monday na show ni ya Saturday hau niho ndaji go poster riu kiambia riu kwandirira ngianje kuga nona kuma hau uguo kuo mioyo ndakinyira geti ni hakwa ngiuga mina enda UK ona ndacio moragia tiri woka gwetereire sasa naenda majuu ngiuga thu ciakwa tiga iguthekerera ringi no akumania hindi yo ndamenya atiri aria matuire manyinagira guku atikiki nie ni thiete riu ni kwira Wanjiru ri ni ndakimwendera onire poster tando ari angi wigire ko surprise go surprise ndamuguthire poster ethiritirwo poster akija aya wacha tondu ni gia mani urathi ugathake na thu ciaku riu njori Wanjiru no me no imwe ya thu riu njori atiriri njori ni atiriri riu ni wabanga thabari ri riu ni uguthi kinya airport no riu kindu ndekete ni murathi no ona visa tari yauma ri ni ndambite ngera nginya mami witu ndamwite uyu uhoere manyita uhoere ni mami witu ndimwiraga ni ndambite ngera mami no mathi una Wanjiru na ringi mundu ungi uguo na nyoko of course ni oi riu nderite andu aiganona ngariu ngera mathi uhoere nake mathi akihuha kuria kwi cucu riu akimwitete ukikio guo ukihoere mwari aretwo ku riu no meru mathi ni akimenya yauma aje airport no nginya tuthie mwana wakwa ndangithie murimo itariho riu twaimana na matho ngima riu nie ngubange uria mugucomoka na niki uria tugucomoka na guku cemanie ku kou ni ngikigirwo ihoya riu waigirwo ihoya ri Diburu ni muraria nake Diburu ni twariti muthenya tucomokete na tukinye kuria nundu wa tukenye mathaa meri mbere twambukiirwo ndege imwe nondu riu aya visa yakwa yauma ri twambukiirwo ndege imwe na Diburu riu nona riu twakinyire aje gukinya mathaa meri mbere ni reke ngikwira ndakinye mbere ya Diburu wari na ni urakwira ukinye mbere ndakinyete matatu mbere ngathi ngarikania na kuria ndigatigwo ni ndege ngarikania ngauma kwaria na aya angi guku kia ndekarikanitie no horo ati ndathi no guthie thiete riu ndege-ini riu ri Diburu ni aguka ithaa ria kinya Diburu agicoka agiuka riu okire na mahenya agiuka ambite kuingira kinjo aje no reke ngimani ande sawa ni okana mutumia ndio yokire nau tondu riu nwa ni ndikire na hau haguka ndio yokire nau wenya mundu muguthiete nake njogo thiete ni kwa ndatwaretwo ni kirindi kigima no me mundu ndatwarirwo ri andu matwaragwo na gabathi gakwa gagicagi kuria kwanyu riu ni arata magicemanitie uguo ni tukari twao mundu na gakari gake kuu tugicemania twacemanirie uguo no ria mundu atwaragwo ni andu ingi riu ndahana uguo watwaritwo ni kimumu kia andu mwana mugiekire athie ta UK mwana kuria nderi andu gathake na gicagi andu nderi bari ku andu nderi ri ni ndeto maiguaga ndaujiraga nderi ni kugwa gatonye riu andu nderi kai maigua kiria ihoni kou riu ri ugikingira ndege ngikira ndege gukinya uguo ri mathaa maigana kuma guthi UK ni 8 hours 8 hours consecutive zimanite uguo thutha wega riu ndege-ini kuu ri ni gukoma ni ndacungaga ngokira riu ndiambire gucunga riu nyambe riu ndarikiragia uhoro ucio wa guthie ni uthithiete nyambe ndurikirie wega
Kathi ugo kona taguona movie gacoka ngona gikeno gikanyongere ni hot buru ari asa twigirwo kando riu ndaikaraga uguo ndona andu ni mara move gathi ngamwetha agakorwo takiriho no ni ndakimuonia twaingiranirie nake ndege twaingiranirie hamwe no agithia ikara hare guikaraga agitiri nyamu ni koragwo yandikitwo seat number yo guikara seat ino nawe seat ino riu tuko ni twekite ati riu ni ikarite thutha wakwa yeah riu ri we moiganitira muthungu ndikarite gatagati ka riri ka mu Nigeria na muthungu ni uramariria ndo ikaragia ngeragia na mu Nigeria uguo ngamwira 1 2 1 akanja jikaraga kuu ngamwira na ithuĩ tuthiĩte ndasi no nginya amenye ni ndasi tuthiĩte niĩ ndikahuthie ndamwira niĩ nĩ ndasi thiĩte so na ngamũrutĩra ngamũpuruvĩra thimũ-inĩ ni ũyũ UK ni ũyũ ndaina hey it's a big show yes na ngemo invite ngamogoka riu ndiũka nĩ okire ora ndiakĩmũhoire namba amenya ũrĩa wĩ haha nĩ mũini mũritũ ndũgathake nake amenye araigura muroiga muthungu ndegũtiranĩra tondũ aigua iki riu ri mũgĩkinya kũrĩa rĩu kuu ndege-inĩ nĩ mũrarĩirio kinya kũheanagwo mwagikinya gũtũ snacks gwacoka gwakinya gĩthaa tarĩ orange mũrarĩa njingĩ mũkarĩa na breakfast ũkũrĩa kĩ ndege-inĩ kwĩna kamucere ka minji kaguku na kamucere ũkũrĩa kĩrĩa kwenda ni ũrorio kana nĩ ka beef kana nĩ gaguku ũrĩa ka beef kana kaguku we kuga kĩ kaguku ũguo na kamucere ũguo wacoka kamwe ati ngũtheka nderi arĩa nderi Del Monte no nderire nyoni nderire nyoni yengigara nderi ngũtha nderi ngacoka gagũthwo kĩ Del Monte rĩu reke gĩkwĩre nĩ ndatetĩkĩire mũno kũu ngĩthiĩ tondũ ndiamenyaga atĩrĩ no njĩtie kĩhuiski mũndũ akorwo ahetwo provision ĩyo ni no wĩtie riu ngĩthiĩ nĩ ndatigiĩkire mũno ngĩigua atĩrĩrĩ nĩkĩaya mataratũne njohi tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩthi Kataro rĩ ndagũthĩtwo njohi nyingĩ mũno ndege-inĩ yarĩ hau riu ngĩrigwo ndege ĩno kaĩ ĩtarĩ na ũndũ ĩrauga karĩ ndege haru ona tikwara nĩ ndona ndarigwo atĩ ona ningĩ korwo ĩho rĩ kaĩ itarona mũndũ ũretie ngwĩciria rĩu kumbe kwĩna andũ maretia na hau na ndiramenya rĩu twauma rĩ tũgĩrĩrie kiuga atĩ na nĩ tũkũmũbangĩte kũu ndege-inĩ nĩ mũgĩtugirwo wega gũkigĩte nginya mũgũthwo nginya makĩrĩ ũguo ngamati itanakĩona ndegwa gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ baba Shiko akĩnjĩra atĩrĩrĩ ati wajamani ũtanetia we ngĩmwĩra atĩa na nĩguo thenĩkĩ na nĩthire na nĩguo ndĩgũthithĩtie juici rĩu tũgĩikaranga tũgĩkinya tũkĩgĩrwo mũkũgĩrwo nũ nĩ acio matwĩtĩte nĩ Lady K BK na Lucas no matũgĩrire na ngari ciao tũkĩamba tũkĩingĩra handũ magĩtũgũrĩra breakfast o kũu airport ĩyo tondũ kũrĩa twacukire rĩ na kũrĩa twacokeire rĩ airport timwe tũgĩcoka kũrĩa mwacukire ti kuo mwacokeire kendirikane ritwa rĩa airport ĩyo nĩ gũkũnya rĩu airport ĩyo twacukeire rĩ hena mũkawa Hilton kuu Hilton nĩkuo twarĩire breakfast ũguo tũgĩikaranga kũu tũkĩaria how was your trip kĩkĩ gũkũhanaga atĩa kĩndũ hau no tigwo twakĩmeraga maũndũ tũgĩcoka rĩu tũgĩcoka tũkiuma although na rĩu no meri no wakinya kũu gwĩ kĩroko tũkinyire gwĩ kĩroko tene mũno kĩndũ 5 5:30 rĩu nĩ ũgũthiĩ gũkoma kana ũgũthiĩ kũ twathiĩ tũkĩamba tũgĩetherwo mũkawa tũthi tũkahurũke tũkĩamba gũkoma for kĩndũ 3 hours rĩu njũria atĩ wakinya rĩu nĩguo wonirie wĩra wa Njirũ nĩ ũkinyire
Riu hau niguo Kamuria makianji kwero ate. Makianji nona riu hau gukinya uguo kwaria nderwa urukire hau to slip. Hau niho ndoire ga video. Ngicoka ngiona kuku no gutunywo maratunywo mbia. Ngiuga he nianga guku reka kabanya bende urukire na riko thiko ciingia. Nduga no muratunywo mbeca kuu. Go makianji kwero ate ndigwo no mbia muratunywo. Matunyitwo ona atakiri arihwo. Ona twatinda tugiposti guku mundema heyo mbeca. Ona ndari arihwo wanjiro ciake ungimuria tari akiria neyo. Nĩekũnderu tũkũmwĩtĩria. Rĩu rĩ ũgĩkĩhurũka kũu ũguo. Gĩkĩhurũkĩra kũu. Gĩkaga video ngĩmenya no nginya ndĩmamenyithie atĩ kũrĩa ndĩ kũu. Andũ arĩa maigaga ndũgathiĩ kũndũ. Andũ arĩa maigaga atĩ ndigathiĩ kũndũ mamenye ndĩ kuo na nĩ nginyĩte. Nĩũgĩkĩrĩ mwandĩka video kau? Mami tũrĩ kĩndũ atonaga ciakwa. Yacionaga. Ũkamũikĩria. Ona ingĩaga kũmũikĩria rĩ, njikaraga ũguo ngamwĩra atĩrĩ ndĩnginyire wanjiarire. Ĩni. Rĩu njũria atĩrĩ wakinya rĩu kũu rĩ rĩu nĩ mũthenya ũcio mũgĩtinda toro. Okay. Ti atĩ tondũ twagĩrwo rĩu kuma rĩu hau twakomire rĩ no nginya rĩu tũngĩaumire tũthiĩ thabarĩ ya kĩndũ 2 hours nyingĩ rĩu na ngari nĩkĩo twambire kũhurũka nginya rĩu Coventry kũrĩa kwarĩ na ngemi. Rĩu njũria atĩrĩ mwambe mũkome mũcoke mũthiĩ thaa ici. Tũgĩrwo tũkome kĩndũ 3 hours tũgĩrwo twambe tũhurũke tũcoke tũgĩrwo tukigirwo tugithii kuria ranji handu nyingi tugithii thabari ya 2 hours kuma hau nginya riu kuria twathire gwetheirwo nyumba ya gukoma riu oku Coventry twari na das ke area yo tugithii riu tukihuruka tukihariria tugithii sapa nyingi tukiuma riu nona kuu ni gutiritwo riu nona tuko ucio tutiakomire abonyitirire oro hau uguo una uri riu mutoro ningi handu muhuruke muri ranji riu kuu twambire tutiagithiru tuiga suitcase riu kuu nikuo tuguikara no anyita riu kuu twetoro twiga ma suitcase maitu twehariria nyingi twa freshen up twauma twathie twatwarwo handu riu ni sherehe ni kuria sherehe kwina irio ta cia guku ni tugithii Minovu kundu twatwarirwo tukiriirio njega ma icangicemania nginya na muthuri ungi wari Bishop wa mami witu ndio kadire ndirahe mami witu story icio Bishop wa mami witu etugwo Patrick wa Calvary Temple ni Patrick ndio kumbura wero wahorokire no ona ndadirikanaga ni horia muikaraga mukawaria ndeto mukaoria ukaga kuria kwanyu ni kura ni ngamwira akanjira ati haya na ndakire na kanitha hau Calvary Temple ngemaka okere pastor wa mami witu kama utathia kanitha ithu gitu mundu athia kanitha yake mami tora Calvary Temple wewe wa ki ndi wa PCA brother yakwa mathia akathoreki gutu gutire mundu wa kanitha nongi mundu athia gutire mundu wa kanitha nongi ni kuria wenda na kuria ngoro igana riu ni mami twathi Calvary Temple nginya muthio no wa Calvary Temple ina ndeguthaga PCA no riu ni uthia ona riu ndirigana ni guthii gucera ndire kwanza ni fangite guthii gucera kundu ku Ndio thie kumacerera nende thii kumacerera riu no riu thaici ningeka ni ndaconoka riu makaiga ati uyu natuinagira kigoco we wambiririe na roho kirikiara mwiri akono gacoka roho-ini no ti thaici ndio koma ukera kenda kaja benji kaikara ngeno mekunda ngaragu ni angutha muno riu njuri atiriri riu ikikara ngari riu kuu riu ni mwakiria ni mweka ati riu ngemi mugucoka muthire ngemi riu ndiakiri mwakinya kwi muthenya uriku twakinya kwi Thursday tumire kwi Wednesday twakinya kwi Thursday haya twakinya kwi Thursday tutiagitinda muthenya wa muhurukite muthenya Thursday na Friday riu twatindi tworurio kundu guo no kururio kerwo guku ni ku ivo kurura riu ni ndari na arata ona kwanza ngicemania na murata waku kuu wetagwo Jane wa Muita mena Vanessa andu acio mekunduga moka makandehera tucabaci na kamukimo rucini cabaci na kamukimo na tunyama ngagate nake ngugi ni amenyithanirie na andu abata andu amure matire ithako mandugaga mokaga rucini kundora uhana atia wi mwe ni tuguthie gematerere kinyi ndikwamba kuma kwa ndagika ino no ni tukuendekie mahoya ni tukwaria manduga wega muno na ndakorwo na arata ingi muno ta Sara waumite Ireland guka ni undu wa ndasi yakwa umite Ireland nginya UK
na nĩ kũndũ atĩ akĩoire ndege ya mathoma iganona hena angĩ njĩtaga mogi marĩ o kũu Island na nĩmokaga Kenya nĩmanjethaga bado magokaga kũnjetha gũkũ kairĩtu kangĩ getagwo Wambu ndamenyire o kũu yani na kairĩtu getagwo Koikoi kwanza kainaga mũgithi kau nako gokire akĩndehera ma spray ma champagne yani kũu nĩ ndatugwo nĩ andũ mũno yani andũ mena wendo mũingĩ andũ mena wendo niĩ ndonagio wendo nona ngĩũkĩra ũũ ndamakoraga mũrango-inĩ nĩ ndĩkamaheire mapini ndamakoraga mũrango-inĩ ngakĩhingũrĩra kũu rĩu kwahanaga tarĩ cerehe kũrĩ kũu na nĩ kũndũ ũrahurũka wega kũhurũka kana kũhurũka wega niĩ ndaigĩtwo rumu yarĩ na itanda igĩrĩ ndakomaga gĩkĩ ũmũthĩ gĩkĩ kĩngĩ mũthenya ũyũ menye ndũkenjitĩre mĩgwate kũu niĩ ndingĩnyita mĩgwate ta Wanjirũ niĩ tũkĩanaine na Wanjirũ niĩ ndingĩnyita mĩgwate ngiuma gũkũ nĩ ndekĩte service ya kũigana ngari yarĩ service wega ngari yarĩ service wega rĩu ona ndingĩatindanĩrĩire rĩu ingĩambi mũgũcoka mũthii cia Saturday rĩu ciarĩ cia Saturday kana ũtukũ nĩ cia mũthenya ciarĩ cia mũthenya na rĩu ciathirie kĩndũ ta thaa 5 cia ũtukũ na ciarĩ thaka mũno nĩ kũina Agĩkũyũ maihũrĩte kũu ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndonire tondũ kĩarĩ kĩharo kĩnene gũkĩra ta gĩkĩ andũ maihũrĩte kũu na nĩ Agĩkũyũ karigwo andũ acio maumire gũkũ rĩ magĩthiĩ kũu andũ acio thĩ ithuĩ tũranyarirĩka gũkũ mera kũu aigate Akenya itũ nao nĩ mathire mũrakĩreka tũnyarie mũtitwĩte tanjĩra Akenya arĩa me kũndũ kũu arabu kĩrĩa kĩangenirie nĩ atĩ angĩ maumĩte kũndũ kũraihu Switzerland angĩ makauma Scotland angĩ makauga andũ kĩrĩa andũ maumĩte nginya US no warĩkire kũmenya kũu andũ matirĩ thĩna wa mbeca andũ matirĩ thĩna wa mbia andũ maragata ndege gũka ndaci we na kwarĩ kũruga irio cia Ũgĩkũyũ o ta gũkũ nginya mĩrati na athuri kũu nĩ mamenyire kũruga mĩrati ũndũ ũrĩa wangeragia tene ndarigagwo atĩ mĩrati na yumire kũ gũkũ we nĩ ũkũmĩkunda niĩ ndiamĩkunda ndinyuaga mũratina ũnjuaga kĩ niĩ nyuaga whisky cia kawaida tondũ nona mũratina rĩu thĩna wakwa na mũratina ũkanagĩra ha atĩ ingĩkunda ngirathi ĩmwe mũtiko mũkũndogota nĩkĩ ndiĩ nĩ ũhotagĩra ha na ti kũthũra nĩ harĩa rĩrĩ ndiendete tondũ rĩu ndĩkũhe starehe rĩngĩ nenda kĩndũ gũkunda kahora ũgĩkenaga rĩu nĩkĩ ngemi mũgĩcihũre ngemi reke tũcihũre stage kũingĩra ũrĩa Bwire yaugirwo nĩguo njĩtĩkie atĩrĩrĩ nĩguo njĩtĩkie andũ nĩ manyendete mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio ta na ndakwa no ruo rwetereirwo ndũgathake na andũ acio thaa ici ndetĩkirie rĩu hoya mũtigacoke kũnjĩta atĩ mũini wa wewe international artist now we have an international artist you're speaking to an international artist Wanja Asali kana huthie maguta yari wanyo no kona maguta rwimbo rwa mũndũ makaugereria mũndũ gũthũire no tamo hakwĩmĩge ngui ĩyo ndĩ harĩa kwarĩ na ciana kũu no ciana cia kũu itiguaga Gĩkũyũ atiguaga Gĩkũyũ kũu mwana no ramwarĩria Gĩkũyũ tahe kangĩ ndathire kũgeithia nĩ kacũcũ ka Rachel Njeri gĩkĩra hai wĩtagwo akĩnja we Wanjarũ tiga nake andaigua Gĩkũyũ ũramũgeithia kũrora ũguo andorire ngema ũkatageithĩkaga we ndaraigua kĩu ũraria ũtakatageithĩkaga kĩu ũraria nĩ rugenge cio nĩ ruga ciana kũu kwanyu nĩ ruga ciana kũu ũguo wathi tũgakera wĩ mwega atĩ sasa kwanza ndakĩona Gĩthweri sasa naitwa na kandorire akaigua atĩrĩrĩ ũyũ nake nĩkĩ gĩkĩ anjĩra karigwo kumba wĩra igora aigua atĩ ĩno nayo karĩ ndoro yaku rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ ngemi rĩu nĩ mũkũire ũkũire mathaa maigana we ndinire kĩndũ ta either 45 minutes kumwarĩ na ini angĩ kwarĩ na ini angĩ Rachel Njeri marĩ kũu James Wanyoike marĩ kũu Dennis Ndegwa marĩ kũu no mainaga nao na no mainaga haya Ndiburu nake nĩwe wagũthire show ya mathaa maingĩ we nĩwe waikarire no gũthigitha agĩthigitha ũhoro wĩkete athigitha-rĩ na ithuĩ tũgĩkĩinĩra kuo rĩngĩ na show ĩgĩthira ona matiaiguaga kũinũka tiga nĩ harĩa rĩu nĩwona rĩu nĩ kĩharo na nĩ kũnegenera andũ me kũu itũ tũngĩ
tũngĩararire rĩu rĩ mũinaga tũgĩcoka tũkiuma hau twetheirwo cũĩ ũtukũ o mũthenya ũcio rĩu ya gũthiĩ kwĩrĩkĩrĩria no rĩu tũingĩrie thaa mũgwanja kũrĩa no gagwĩtinda na andũ a ngita kũrĩa nĩ thigithĩ akaingĩra mũrogi akaingĩra rũngĩ akaringa ũnyu wa ngiri tũkaina ithuothe ũrogithia cũĩ keiga atĩkana muthenya ũngĩ nyingĩ tũgĩthiĩ kĩrĩa ya committee Kenyans makĩmiti kĩangakũ meet and greet kũndũ nyingĩ kũngĩ kwarĩ etagwo atĩa Northampton tũgĩthiĩ Northampton nyingĩ tũgĩthigitha rĩngĩ mbia tũgĩikia mũhuko rĩu kũu nĩoni Akenya nĩ matwendete mũno Akenya nĩ matwendete ndakwĩra atĩrĩrĩ kũu ona ũngĩagĩthiĩ no mbia nĩ kũinũkia wega kĩondo bene rĩu rĩ mũgũcoka rĩu nĩ Saturday mwacoka gũka rĩ Saturday twauma nyingĩ Wednesday o rĩngĩ Saturday na tondũ nĩ kĩmwe ka Monday na Tuesday ĩgũkũrũra niĩ ndatwarwo London ng'ima ndatwarwo nginya kũndũ ndarire nyama irio cia China gwĩtagwo China City o kũu London ngĩrĩa irio cia China nĩkĩ marĩaga irio cia kĩrĩa no irarugwo kaũndũ wega ndaũrĩ no ndiakĩrĩire ciũra warĩ mwe kwanza warĩ ya biribiri ũkaigua wega no niĩ ndikĩhotagwo nĩ biribiri twarĩire ũgakora nyongo nĩ ta beef ĩyo ũrĩa ĩrugĩtwo na biribiri ũramĩrĩa ũkĩigua togũkua so Akenya nĩ maraguonia mekũu ngĩtwarwo kĩrĩa London Eye ndakwĩra atĩrĩ muga kĩnyamũ gĩkĩ gĩa Two Rivers atiga gũthiũrũka hau kĩu nĩ kĩnene takĩ ngĩthiũrũrũkio kũu kĩnyamũ-inĩ kĩu ni njage na nĩ nginyire kuo na nĩ muoago na ti ndĩrarĩha niĩ ndatwarirwo kũndũ kũingĩ ngĩkuo na kĩrĩa na meri ngĩkuo na mbathi ici cia kĩrĩa cihana kĩrĩa gũkũ igũrũ nĩ ngunũre ndathiũrũka kũu Wanjiru anjũragia atĩ wacha icio nĩ ngari irĩkũ mũragua ngamame horera kũu na niko cia Gĩthũrai ngamame niko cia Gĩthũrai na iria cia gũthiĩ Makongeni kana Supermetro rĩu ũgĩikara kũu thikũ cigana oro ũkĩhurũka rĩu ũgũcoka rĩ rĩu twaumire nyingĩ Wednesday tũgĩkinya Thursday kũu ĩrĩa nĩ ya US nawe ĩrĩa nĩ ya US ĩrĩa nĩ mahũthagĩra bendera ũrugũro wee mũndũ oire bendera ya US agĩthiĩ Kenyatta rĩu arona US arona ta US anona nginya na silipa ndege nĩ arona harĩa andũ Akenya othe akarĩ anogu andũ othe nĩ mongererwo mũcara nĩonire rĩmwe nĩ mongererwo mũcara andũ nĩ mongererwo mũcara othe rĩu rĩ ũgĩcoka rĩu rĩ ũronire ta kũigana kũu Agĩkũyũ nĩ aingĩ o gĩthiĩ nginya street wanja nginya ũkaigua kandĩ Kenya akuhĩ ndiganĩrwo atĩrĩrĩ street ile wetwa Wanja ukikigwa tiri kai Wanja tulikuwa ngemi na nyinyi jana kama tumeite Coventry na London kundu kuraihu wanyona urumite guku guothe no mea nyingi kuma Coventry nyingi niguo tuthi London bado twahuthirie hakuhe twenda hava muno na Diburu waku haha Diburu haha ri agicokagira gakari-inĩ ri atũrathi ngoi kũu ndamũkĩragia rũcinĩ Diburu gĩũke ũhũre kabisa mandikana kiuma na tũbica akanja nĩ ũkondeka ngome gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũthiĩ na mũndũ ta ndegwa kũu ũmenye ndegwa ndarĩ maũndũ ndegwa ndaragia mũno ndaragia na ti mũndũ rĩti andũ rĩrĩ atĩ nĩ kwenda kũhũra tũbica kana kĩ be nĩendete mbica nĩwona mbica kwanza wamwĩra angĩona advantage arĩikara wanja ĩyo mbathi ĩkĩhĩtũka ndũngũthe nayo mona ti cia Kenya mbica nĩ akwenda no ndau ndarĩ mĩario mĩingĩ atĩ mũngĩikara mwarie ta ũrĩa mũngĩcenene kana toguo tũraria nawe haha ndegwa ndaragia mũno aragia ciugo igĩrĩ agakira nginya ndarigirwo aragĩire mũceneku tondu aracokire na mucene muingi ya gacuba ndaheirwo ni wa muita ya gwikira gacai no riu nie ndingigikira cai riu ri ndegwa ndagukire kunjambia
ati ndina gacuba ndirathiũrũka nako kahana gaburi na kena maũndũ kenda bo ori gako gatigĩthiũrũka rĩu ũtheri tondũ rĩu mũhei ahire ndĩkahũthĩre ĩni so Reverend Jane wa Mũita nĩ makũnyitire wega nĩ tũkwenda kũmũcokeria atĩ kana na Vanessa nĩ matugire wega Veronica Veronica tutionanire okay no Vanessa na wa Mũita twarĩ nao although nĩ ndonire andũ aingĩ mũno rĩu ona ingĩona ndingĩririkana marĩ au rĩu thabarĩ rĩu ũgũcoka Wednesday rĩu ũguo ngũcoka Wednesday tũgĩũka rĩu reke ngĩkũhe icio cia gũcoka nĩ wona ndege-inĩ he mũndũrũme wa ũkũngeithia warĩ kĩrĩa warĩ hostess kuu egũkĩngeithia hĩtirie nĩ kũngeithia tu kiugo kĩnene nĩ kũhĩtia tu nĩ kũngeithia wona kũngeithia wanja ndawe mũthuri nĩ weka wega whisky nyambe ngunda kanyamũ ndĩ mũng'aru okire kĩnja wanja kwanza o rĩrĩa aratũcabuka kĩrĩa tu snacks ngemani ndienda snacks ici kwĩna whisky akĩgũtha whisky akemenya o wanjarenda ka whisky acoka o icoka nginya goka kangira harĩa ndĩ ngũrehere gatũ ndehe ngĩ oka kanjo wanja ngũnengĩ etagwo Cege kwanza mũthuri ũcio ndarekire ndiacũngire ndege-inĩ nĩ gũkena wĩinũki wakinya ona njĩrie hĩndĩ agũkorete njũngĩte ta ndagĩka 10 akanja atĩ ndagera ndona ta wĩ mũcũngũ ĩga ngorore rĩngĩ ndama nyamũ nĩyo ĩgũthirĩte ayũka akĩndehera akĩnjũria atĩ rĩu rĩ kana ngũrehere tũwaini no tũwaini kũu whisky ũrekĩrwo kagirathi ũguo no tũwaini tũhingĩtwo na gacuba wanyita akĩngũtha twĩrĩ yamba ngĩcunda kabagi ndaigĩte haha magũrũ-inĩ ngĩcunda hau ngĩmenya atĩ rĩu waga kũndehera tũu nĩ ngũnyua hwaĩ-inĩ kana ati hwaĩ-inĩ waga kũndehera na ihenya rĩ nĩtuo ndĩrenderea natu rĩu ndĩtũigĩte haha twĩ backup ikanga nuona ngiuma ndagũthirwo mu champagne mũgima ngĩrwo bagi yaku nĩ njihũru aca ke ĩno gĩkĩheo ndoka ndaci ciaku rĩ ũkanduga ngĩmwĩra mũthuri nĩ weka wega ndũrĩ ndweka wega ta wa matoro ũcio mũthuri anjigire we maica mega mũno nginya tũgĩkinya na ndagĩcokire ngĩona nĩ weterwo nĩ Wanjiru wa waya na Mbote na kĩ nao magĩcoka makĩnja no rĩu gũcuka rĩ reke gĩgũthekie rĩ gũcuka ndege rĩ niĩ ndikĩrĩ haha na bagi ciakwa njukumĩte ndakorire tũirĩtu twĩrĩ na manyamũ mandĩkĩtwo atĩ Wanja Asali na ndimoĩ nwanyita ndimoĩ no niĩ nĩ njũĩ airport ya Kenya rĩu ndakinya rĩu tigũka njũkĩte ndakora tũirĩtu twĩrĩ twĩna maratathi mandĩkĩtwo Wanja Asali magũthiĩte nginya gũcabithia maratathi mandĩkĩtwo Wanja Asali no niĩ nĩ njũĩ atĩrĩ nyoko erongi ndĩramwĩrĩte 5 akorwo handũ hau rĩu ndarigwo aya nao mangĩra na maratathi-inĩ yao niĩ ndona maratathi rĩu no ndũngĩconora fan tondũ ndimũ ngĩkĩngĩ sasa thank you so much thank you ndingĩmĩigua kĩnja atĩ tũthiũ makĩnguru rĩu marĩ kwarĩ na mũndũrũme marĩ nake akĩngururĩria bagi angururĩtie ingĩ atĩ na ujue niko na watu wangu huku ndio na watafuta tuthiĩte o ũrĩ kumbe na waya yuma surprise mokĩte thutha marĩ andũ 50 megwetereire amani mani kipubize maumĩrĩre akoire kĩrĩndĩ kĩa andũ ta 20 nyingĩ I was so happy ngĩigua ndakena aratakwa nĩ mokĩte mũingĩ nginya kũruga wa Wanjiku niĩ mũtakĩnjĩtire rĩu nĩ ti niĩ ndagĩtanaga rĩu arĩa metani niĩ ndarĩ o mũgĩrwo Ndĩigua ona makecete mba manjeterere marĩkĩigua nĩ ndĩrarandi mararĩte mba makiuga atĩ twainũka tũtirĩ ũkĩra njũrĩ nĩ kũkũngĩra ngenda gũthiĩ rĩu thaa ici nĩ US ai nĩ mũndũ mũthiu sasa naenda Maju ninakuja nikuo next ndege yangu ni ya next year so experience hiyo ni njega mũno it's a very good experience I enjoyed rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia karono gakĩandĩkwo harĩa nĩ athiĩte Dubai nĩ athiĩte Qatar akĩrĩkĩria UK agĩthonga athiĩte o wini wathaka no rũgano rũu ona ndĩ mũkũrũ mũno atĩa Nibaje kĩndĩkĩo ngwendete ũkewe rũgano rũu rũtũmenya nĩ ũkũhota kũrũhe ũrĩa ndĩrenda karũgano kau nĩ gakandĩkwo so the next rĩu nĩ US rĩu nĩ US ndigũikara mũno ndĩikara mũno itũ tũtirĩ nawe haha ndigoka rĩu hĩndĩ ngoka gũkwĩra ngũgĩ ndũnjĩte njangathĩre andũ nĩ ndĩrathiĩ
Cokeria Rĩu nĩ ngagwĩta. Cokeria andũ arĩa aracokeria ngatho rĩu tũrĩkĩrĩrie rĩu tũthiĩ tũkanyue whisky. Nyambe njokerie ngũcokerie ngatho. Ona nĩ ũndũ wa ũkĩnjĩta gũkũ ndiĩrĩga ngo ndakomicĩte. Ndũrakĩrĩ UK. Ndakomicĩte. Ndũrakĩrĩ UK. Ndarĩ UK. Ithuĩ tũgũkũma Kenji. Kana thake na ciana cia Ngai. Ndũkanathake na ciana cia Ngai. Rĩu twĩnake Ngũnda nĩ pabu tũhoreire. Tũrarugwo harĩa. Ona kana nĩ tũhurũkĩte haha nĩ ũrahuhia rĩera rĩrĩa. Aya kĩhorere. Njokerie my mom ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩhoera. Njokerie shabiki akwa othe nya kwanza nyambe njokerie arata akwa othe arĩa marokĩte UK nĩ ũndũ wakwa we ũrokĩte show ya ngemi nĩ ũndũ wakwa Jane wa Muita Vanessa Mogi na Mogi ũcio ũngĩtagwo Magi na Sarah wa Island na Wambo na kai muhiki ũcio nĩ akĩriganĩra ũcio ũngĩ Nyaremenya walikuwa wamekuja juu yangu na Wambo mwenye alini host kwake tukaenda akanipikia machipo manyama nenda kurete yani onata sijui haya njoke muthimo murore kwanza rwimbo rwa kaire tugetagwo koi kena rwimbo rweru na ni kaire tukarokire kwanza karanduga wega muno karandaheire indo nyingi muno karaheta iheo. Thank you so much nire koi. God bless you. Thank you. YouTube Thank you. Yeah. Yaku. Wanja Asali yako ni Wanja Asali kila mahali. Ana tafuta Wanja Asali niko hapo. Thank you. Twe namba yaku yathi mundu ngenda gukwarĩria mundu ngenda gukwarĩria mundu ngenda gwita kuria US namba yaku manengere hau nigetha magu. Namba yako hiyo 0729918934 0729918934 ene namba ya mini wa maju ara megũbangira guthie kuria gwitagwo US ri ndio metagwo Marvel Hill Safaris. Yes. Marvel Hill Safaris ndio magũbangagira thabarĩ uguo uguo rabangirwo ndege makariha ndege na twina ya me kwanza ya UK bado ngemi ĩngĩ second season kwina rĩni Gwaguthini kwanza riu nie brand ambassador wa ngemi. Ngemi cia singe to ngemi cia UK. Mutigana gitige Wanjiru hindi. Ndagetigeka. Eni. Niturathie me. Ndari akiube bakenji. Ndio no tugakorwo na ini ingĩ riu wa guku tugakorwo tumite turi ingĩ muno guku Kenya. Yes. So thank you so much for coming. Nitwacokia ngatho cia mwanya muno. One day at a time. Kabisa. Nimefurahia. Ndakenda muno ningina ni tondu raunitagira. Tari wajite tugathina mathiko ma my cousin. No nginya. Cousin yaku nako yarahurukire ni. Yarahurukire ro uguo na yakunda uguo hau uguo na ndakiri no horo. Utire ndogo tugukiuga. Riu ithuĩ nĩ nithira wakwa ri kwaragia ba. Joy no tinire agithukia tutigakĩa kunyua no nie nĩ makaga muno ingĩigua mũndũ akiuga Jui umenyo nake kainjira royo andu nĩ batigarĩra njohiri kana ũnjũria atĩrĩrĩ atiga njohi njonge no wakĩona angĩ no mahũri marathukia batĩra ũndũ ũngĩ gũkwĩra ngoma ngoma cina ngoma. So thank you very much. Wacokia ngatho cia mwanya muno ngenda guthie thabarĩ tũguo tũrigana wanja andu metagwo Marvel Hill Safaris magũbangagira thabarĩ yaku ĩko nĩ kwenda guthie Mombasa ĩko nĩ kwenda guthie Dubai ĩko nĩ kwenda guthie Masai Mara tũguo tũigani tũguthie Masai Mara na wanja Marvel Hill Safaris nĩ magũbangagira thabarĩ na namba cio cia thimũ ci hau andũ Mr Ian magũbangire. Thank you very much. See you next time. See you. Thank you. Nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbui wa Mbarĩ ya Marigũ. Twagĩa na session ya kũmenya hihi hĩndĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩgũra property ũbatiĩ ũkorwo ũgĩka atĩa. Na session nĩ tũrĩkũrehagĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya hihi ũngĩgũra mũgũnda ũngĩgũra kũ, mũtaratara wa kũgũra mũgũnda original nĩkĩ, title yaku ngĩmĩgĩa atĩa. Njĩra ya gũthomithia atĩ ndũrakorwo ũkĩgũra properties nĩ ũrakorwo hihi ũkĩmenya njĩra ũngĩta ũkorwo ũkĩgerera. Twĩna CEO Mr Simon Mwangi na before CEO atũgeithĩtie Helen, how are you? Good, how are you? I'm very fine. You are beautiful. Thank you. Yes. CEO karibu sana. Asante sana. Tugeithie. Thank you muno mwiroreri wa TV ya Ngũgũ wa Karanja harĩ uri
Niĩ njĩtagwo Simon Mwangi na ndũgamĩrĩire kambuni ya Terrain Africa. Andũ aingĩ mũno tũkoretwo gũkũ na magĩkonwo na angĩ makagera maũndũ maingĩ mũno. Ũmũthĩ nĩ tũkwenda hihi kũgĩa na opportunity ya gũkorwo tũkĩmenya hihi mũndũ akĩenda kũgũra mũgũnda abatiĩ kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ. One, wagĩrĩire gũka kuona mũgũnda ũrĩa ũrenderio na ũthiĩ uone mũgũnda ũcio. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere. Na ndĩra andũ aingĩ atĩrĩrĩ tondũ mĩgũnda ĩno tũragũra kũrĩ kũndũ ũngĩgũra gũkorwo kwĩ domicile mũno rĩ ndikagĩrĩria wĩ bũrũri eri. Thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda nĩkĩ tondũ ndũĩ rũciũ ũkabatara mũgũnda ũcio kwĩka atĩa. Na maita maingĩ thirikari ndĩhĩtagia tondũ nĩ ĩkaga sabia yayo kũrĩa ĩngĩtwara maendeleo. Ũgakora ta gũkũ tũrĩ twĩ mwena wa matu. Ũngĩrora matu nĩ ĩrakũra na ihenya mũno. Koguo nĩkĩo ũrakora thirikari maũndũ maya manene okorwo nĩ ũhoro wa jeshi okorwo nĩ thibitarĩ cia jeshi okorwo nĩ kĩharo kĩa ndege kĩrakwo kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Ikinya rĩa kerĩ nĩ kwenda kũmenya history ya mũgũnda ũcio ũrenderio ũhana atĩa. Nĩ wagĩrĩire gwĩka due diligence yaku na kĩũgĩ gĩaku. Wĩke ũmenye atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ twenderio kambuni ya Terrain Africa hau mbere warĩ wao. Na nĩkĩo tugaga maita maingĩ atĩrĩrĩ ona tũngĩgakũhe title yandĩkĩtwo Terrain Africa wĩke green card search. Green card search yambagĩrĩria rĩrĩa mũgũnda waumire gwĩ thirikari ya Kenya hau kĩanda ũkona wandĩkĩtwo title issued to Joseph Kamau. Ikiuma kwa Joseph Kamau ucokaga thirikari-inĩ nĩkĩo onaga tũkĩandĩka consent na kĩ hau kĩanda hakandĩkwo issued to Terrain Africa. Terrain Africa kĩenderia akina Rispa kĩenderia akina Ngũgĩ akina Helen ucokaga ũgoka issued to mũgũnda wothe title ikiuma harĩ Ngũgĩ itakinyĩte gwĩ Kamau haha nĩ hakoragwo issued to na issued to nĩ thirikari. Wanyita atĩ hau Helen? Ndanyita atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenda kĩndũ gĩothe broti o yothe kana mũgũnda ndũkambe kũgũra ũtawonete physically. Ũndũ ũngĩ ũgeka ũthuthuria waku wa kũigana ũmenye mũgũnda ũcio nĩ wao title irauga atĩa maũndũ ta mau. Yagĩkorwo mũgũnda nĩ wangenia tũtue rĩu nĩ mũkũnyendagĩria broti ta gũkũ tũrĩ gwa Terrain Africa. Mũgũnda wangenia abatiĩ gwĩka atĩa? One, wagĩrĩire kwĩra kambuni ya Terrain Africa ĩkũnengere title irathoma kambuni ya Terrain Africa. Uthi wĩke search na search twĩkagĩra kwa registrar nigetha verify atĩ title nĩ ya kambuni ya Terrain Africa. Thutha wa gwĩka ũguo ũcoka ũthiĩ kũ? Ũcoke gwa kambuni ya Terrain Africa ũmere atĩ kweli nĩ ndĩronire mũgũnda ũrĩa mũranyenderia nĩ wanyu twandĩkanĩra agreement, legal agreement ĩrĩa tugaga tũthiaga no tũkorwo na wĩira na aira harĩa we ũrahũthĩra wakiri waku na ngahũthĩra wakiri wakwa ndũgamĩrĩria kambuni ya Terrain Africa. Tukandĩkanĩra atĩ niĩ Francis Karanja nĩ ndenderio mũgũnda nĩ kambuni ya Terrain Africa na tũiguana nao makũnyenderia mbeca ici na ndĩrĩmarĩhaga ũũ. Kwa thirikari ti ũratua mbeca iria ngwenderio? Aca, nĩ kambuni. Nĩ kambuni ĩkwendia. Kĩrĩa ĩkĩte harĩa thirikari yũkagĩra rĩ, thirikari o yothe mũgũnda wothe ũkĩendio rĩ, thirikari nĩ ũmĩrĩhaga kĩndũ gĩtagwo stamp duty. Stamp duty nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ warĩha igoti rĩa thirikari kaũndũ karĩa ũrona karĩa issued to thirikari nĩ yagaramĩkĩra mũhũri ũcio wa registrar. Ndeka search na twandĩkanĩra batiĩ kũrĩha atĩa? Ũbatiĩ kũrĩha na njĩra o yothe ũgũtigwo na karithiti atĩ nĩ wekĩrire mbeca mũigana ũyũ gwa kambuni ya Terrain Africa. No ũrĩhe na M-Pesa na no wĩke bank transfer ĩrĩa nĩ TGRS. Cash. Cash thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda ũngĩkaigua handũ ũrenderio cash nĩ gũtunywo. This has already been transacted. I'm saying bring my money. Eyo nĩ first red flag ĩrĩa wagĩrĩire kuona. Nĩ ngũcoka ũrĩa tũrathiĩ ngũthomithagia atĩrĩ tũ red flag twa wendia wa mĩgũnda nĩ tũrĩkũ. Ndakwĩra mũgũnda ndũkanagũre cash. Mũndũ angĩenda kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa angĩka atĩa? Wa mbere nĩ oke ofici tondũ tũtigĩkagĩra maũndũ na kũu ngurunga-inĩ. Oke ofici auge atwarwo site visit athiĩ one mũgũnda ũrĩa arenda kũgũra. Na ihinda-inĩ rĩrĩ kwanza twĩna Terrain Caravan no tũgũtware project-inĩ iria ciothe twĩnacio wone angĩkorwo nĩ Joska, Kamulu, gũkũ Matu project iria ciothe twĩnacio
wambe wiyonere nigetha ona ugitua matua ma kugura ni uramenya o project hariri landscape ya handu hau ihana atia na gukurite undu igana atia nigetha korwo ni gwakora kana ati ureka ukamenya ura invest undu-ini wonete na kindu-ini wonete na handu ungienda we mwene ngwiciria kwina ndugi maraturira higi no mende broti ni tukwenda kumatari tumere ati woka gwatari na Africa wina kuma ciringi 200,000 nginya milioni 1 ni ukuona broti kundu ngurani no tuhurire thimu 0713 64 22 21 waranirie na CEO ni we uyu namba ya wabici ni 0784 355 161 tuthiaga site visit every day from Monday, Tuesday, Wednesday kina Sunday niguo tutwaraga andu na ithuĩ ona tutari twandikanira agreement nawe ngugi ni twambaga guguthomithia mikakati cia kugura mugunda. Terrain Africa Properties Limited. Start small, let's walk together. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja hama ritwa njĩtagwo Joe Mucithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Huko kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja nĩguo. Rĩu niĩ personally very expectant waiting to see safari kwa evaro ukime coordinate na ngakera mũno tondũ safari ya youth yavangwa nĩ mu youth we are very much happy for that akuthia mbere kuboya ngai athia mbere kumirathima amen nĩguo. Yes, he is one of our youth in Thika Diocese. Your branch is in Thika Town. Where specifically? Actually ni Thika Town. Thika Town. Neema niona inaitwa Neema House. First floor. Iko niko ofisi sitosi haria Neema Plaza. First floor room number 28. Along Kenyatta Highway. Na bado ungenda gutukinyira na njira ya thimu namba ni 0718 840 063. Na tu yuthi kwa tu social media ri social handles Facebook ona social media ni tukora ni tuithaga Mavo Hill Safaris. Mavo Hill Safaris. Instagram, TikTok, Facebook, X ko guothe. Yes.